Gutekumakania kuria mundu aroimite Macambiki aya marekinyitie guku na muoroto umwe gukunguira mwago wa Ceceni ya Inooro FM. Ikoretwo iri miaka 15 ya umemerekia mukinyaniru na nikio Macambiki aya maratiganirie maundu mao moke makunguire hamwe na atangathi ya Ceceni ino. Maracanjamurwo na nyimbo itiganite ni aini mega tu guku bururi-ini. Hamwe a Macambiki aria moikaine muno na macangagira ndereti-ini itiganite cia Ceceni ino matinatigwo na thutha. Kuhana atia riu? Gitawa kapteni kuuma karau. Gitagwa Nyahururu 2030 kuuma Subukia. Atongoria a kaunti ya Laikipia matongoretio ni gavana Nderitu Muriithi matinaga gwikinya mwago-ini uyu wa gukunguira uhotani. Tutiagikena muno ni inyue gucagura Nyahururu thiini wa bururi wothe guka kunyitanira na ithu. No Inooro mukoragwo mugitwe ciugo cia gucokaniria micii. Murugamiriri wa Ceceni ino ya Inooro FM Wanjiku wa Gitonga ni aracokeirie Macambiki ngatho ni undu wa wendo na wirutiri munene wa guka kunyitanira nao. Na uguo ni kuga ati ni twendekete muno mutabuci wo tuginotana njugi ati atigathemeria ni Ngai witu aro marathima na ni tumendete muno muci wo tuginotana wa Inooro ni tukenagia muno. Tabarira ire ngenagia muno ni amanisa imona kata kiria kiangenia ni kuona atangathi othe a Inooro hasa kuona gavana wa Gogoyo na turi akenu muno ni undu wa Inooro gutucerera guku thiini wa Nyahururu ni tucoketie ngatho muno. No ho Inooro ona muthenya ungi makabangaga ceremony teno guku gwitu Nyahururu. Kurio muthenya umwe ndurari muiganu na no mwende magie na ungita ucio wa gucemania na atangathi ya Ceceni ino. Na njetagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki ndimenya niki atangathi acio no nginya mambe mahure maikorofoni ni muraigua tugutigira ati maundu mothe ni makinyanira turamerera tabarira njega tabarira mekwenda nyimbo njega. Muthenya wa gukunguira miaka 15 ndungirakinyanirire matangira rumanire kanyamu. Kata Kwambiriria thinacera cia hwaini mwago urathie na mbere Macambiki a Gogoyo magicanjamurwo na nyimbo cia tene igongona riri rigiterefo ni gavana wa Gogoyo Kamau wa Kang'ethe. Gutiri hindi ona iriku twanagia na Gogoyo tabarira ya Gogoyo na ni uikaine ona gutuikaga Gogoyo ni ruwi rutarugamaga ruturaga ruthiaga. Ndi mukenu gikeno kia mwanya muno na ngaigua ndina ngatho nyingi muno cirouma ngoro-ini yakwa igitheruka ngicokeria Macambiki maitu ma Inooro FM ma Gogoyo ma Inooro TV aria othe mokite guku ni tondu wa gukunguira miaka 15 ya birthday ya Inooro. Patron wa Macambiki Muriithi wa Kang'ara ni umwe wa aria marekinyitie gukunguira hamwe na Inooro FM. Na miaka 15 kuuma Inooro yambiriirie gutiri muini ate guku akuritio ni Inooro. Urari muthenya wa kweruhia kiraniro gatagati ka Macambiki na atangathi gia guthie na mbere na kunyitanira niguo Ceceni ino ithie na mbere na gukenga. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.